Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Hwaini. Akenya guothe bũrũri-inĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ na mahoya na ikeno. Tukionya watoto wetu wasiwe na tabia baya, sasa tumeanza kuwaweka kikundi cha watoto. Ile mambo mlifanya kwa bunge inafanya kidogo tuone kama hata nyinyi mko watoto. Ateti kũũrio maige mũhiano mwega hĩndĩ ĩrĩa matakũiguanĩra ndereti-inĩ. Na nĩguo baba itũ tũhinge twĩ guoko-inĩ waku twĩkũhoya tũhingũrĩre mwaka mwerũ. Ngai. Ndudu ya athuri a kĩama kĩa ma gũkũmithia ciĩko cia ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Barabara cia matũũra ma kĩama arathirikwo na mũnuga gwĩkĩrĩrwo rami. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ wa 2022. Wambere nyambe ngwĩre happy new year, ngakwendithĩria mwaka mwerũ mwega. Nĩtitagwo Jabi Wajao, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui. Na rĩu tũkĩrika mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro nĩ atĩ atongoria a ndini itiganĩte nĩmoretie ateti metheme ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na gũcogera ngũĩ o rĩrĩ twambĩrĩria mwaka wa gĩthurano. Oho nĩmakomithĩtie ndũgamano iria ironekire bunge wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Olesepit akĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ na ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ mwaka mũhetũku. Njenga wa Mbui no gũtũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ ciao cia mwaka mwerũ, atongoria ndini itiganĩte nĩmathing'ĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ bata wa thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, makĩũria mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ateti mambe marore harĩa bũrũri wa Kenya umĩte, matanaria mĩario kana gwĩka ciĩko ingĩcogera ngũĩ nĩguo megunĩke ũteti. No nginya twĩtĩkĩre atĩ mwaka ũyũ tũutegere Ngai nĩ mwaka ũrĩa tũramenya twĩna ithurano, na koguo kaingĩ ũkoragwo arĩ mwaka wa gũcogoco. Nĩtũrahoya atĩ mũno atongoria aitũ nĩtũramoria matikae gwĩkĩra wĩendi mbere ya maũndũ ma gũteithĩrĩria na gũtungata bũrũri. Tumeanza kuona malumbano ya kisiasa ikiwaka moto. Hata jana kwa zile baraza ambazo zilikuweko kubwa siku ya jana tulisikia lugha kama nitakunyorosha ama tutanyoroshana. Hiyo sio lugha ambayo itajenga Kenya. Kenya hatujengi kwa kunyoroshana, tutajenga Kenya kwa kupendana. Royo ũgĩũkorĩrio rugari wa kĩũteti ũroneka ũkĩambatĩra o rĩrĩ thikũ iratirũka, tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano magĩkũmithia gĩko kĩrĩa kĩronekire bunge wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Wanasiasa wetu, hata kama uchaguzi umekaribia, na nyinyi pia tukionya watoto wetu wasiwe na tabia baya, sasa tumeanza kuwaweka kikundi cha watoto. Ile mambo mlifanya kwa bunge inafanya kidogo tuone kama hata nyinyi mko watoto. Sababu mlirushiana chupa, mkamwagiana maji, mkarushiana maneno. Sasa na watoto wanawaangalia, si mtatufunzia watoto wetu tabia baya. Aciari nĩmoretio metĩkĩre kũrũnga ciana ciao mĩtugo na menjera nĩ hambugi iratera mũriha nĩguo mwaka ũyũ ndũkandĩkithie riboti ta iria ironeka gatagatĩ ka arutwo nĩ mĩgomo ĩrĩa ĩrakĩrĩirie mwaka ũgĩũka gũtirũka. Ciana citũ nĩ igereire kahinda karitũ mũno, na nĩkĩona kinya cukuru ikĩhĩa, no kona vangi na njohi na mĩtugo mĩũru mũno, kinya ndawa cia kũrebia cingĩhĩte mũno cukuru-inĩ citũ. Na nĩ ngwĩhoka mwaka ũyũ Ngai akĩrathima andũ athuri na atumia nĩ ekũririkana ciana citũ na hote kũmambararia na mbararia gĩthomo kĩao. Keyo na ithuĩ twĩgitĩre, na mũno nĩtũrera atongoria aitũ tondũ nĩmamenyerete kwaga gũthikĩrĩria na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩhetwo. Tũramũria mũtũtongorie na mũtũnie tondũ nĩtũrona mĩcemanio ĩrĩa makoretwo nao matirũmagĩrĩra gwĩkĩra barakoa, tũrembeko ona ngeithi mageithanagia na guoko ta kũrĩa covid tamanyitaga. Atongoria aitũ mũratũtwara kũ angĩkorwo mũratũtwara njĩra-inĩ cia kũgwa. I want to continue asking the government of Kenya to continue using diplomacy and to persuade the people in terms of COVID-19 vaccination. Ukimaliza tu kuchanjwa unaambiwa
family was doing catering and soda. We want persuasion. Don't force people. Don't force them. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Kũngĩ kuo a Kenya marakũngũire mwaka mwerũ na mahoya ndaci na ikeno kũndũ gũtiganĩte, aingĩ mararĩ makanitha-inĩ na arĩa angĩ maraihũrĩte nyũmba-inĩ cia ikeno. Maria Wangare wa Mũigana arĩ na riboti kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩguo mwaka wa 2022 ũranyitirwo ũgeni kaunti-inĩ ya Kiambu. Etĩkia mũingĩ ona atongoria makinyitanĩra nyũmba-inĩ cia ihoero kũgoca na gũthathaiya Ngai nĩ kũmakinyanĩria mwaka mwerũ. Tũragĩte na kahinda karitũ mũno. Koguo mwaka ũyũ wa 2022 nĩ ngũhoya tafadhali thirikari ĩtĩkĩrie kanitha ĩrute wĩra ũrĩa wĩ wayo. Na at the same time nayo thirikari nayo ĩgĩtĩkĩre kũiga mikakati ya maũndũ marĩa magĩrĩire megiĩ kuona atĩ bũrũri ũyũ ndũnagĩa na ngahĩha nĩ ũndũ wa mwerekeo wa mũndũ ũmwe kana wa andũ erĩ gũkorwo magĩthiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. No nyende kwĩra andũ arĩa othe tũretha itĩ, reke tũhe andũ othe maheo mweke, reke andũ moke meyendie kwĩragia, reke tũ maintain thayũ, nĩ tondũ ona after July August nyanya twarĩkia gĩthurano bũrũri ũgatigwo o ũrĩa warĩ. Tũgĩe na mũhotani arĩa megũkorwo president witũ na thirikari yake atwarithie bũrũri na mbere. Bũrũri gũtirĩ kũndũ ũthiaga, andũ nĩo mathiaga. Koguo mũndũ ndakeyate na ũndũ ona ũrĩkũ kĩbũrũri, tondũ ihinda nĩ rĩrĩa ũhetwo na bũrũri no ũgatigara na andũ maririkane atĩ kĩrĩa andũ makaririkana mũndũ nakĩo nĩ ciĩko iria njega wekire. Ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ matirarĩ na ngũrani thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri kũrĩa etĩkia a kanitha wa Full Gospel maracemanĩtie gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Koguo nĩ tũrahoera bũrũri witũ na tũkahoera gĩthurano gĩkĩ nĩguo tũgĩe na mũthamaki mwega ũgwĩtĩkĩria bũrũri witũ thiĩ na mbere na andũ a bũrũri ũyũ manyitane na mendane na economy rũgame. Kaunti-inĩ ya Narok mĩrurumo ya ndarama na mĩrũri noyo ĩraiguĩkaga kuma kũraya. Arũmĩrĩri a kanitha wa Kũrinũ wa gĩthima gĩa Isiraeli magĩkũngũĩra mwaka mwerũ na nyĩmbo cia kũgoca hamwe na mahoya ma gwĩtia irathimo. Na ithuĩ enyewe tũgĩe na ũgĩ nĩgetha tũtikae kũrehe mbara bũrũri-inĩ witũ. Ngai amũrathime, Kenya Ngai amũrathime na Kenya ĩgĩe thayũ. Nacio nyũmba-inĩ cia ikeno andũ aingĩ nĩ mareyumĩrĩtie ndumo-inĩ na ndaci cia kũrugũria mwaka ũyũ gũkũ ahũri biacara makiuga marĩ na mwĩhoko wa biacara ciao gwĩtira mwaka ũyũ kuona nyingĩ ciacio nĩ irathararĩtio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. To affect about biashara, lakini naona vile tumeanza hii mwaka naona maneno yatakuwa mazuri. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado maafitha a borithi manyitĩte mwaka mwerũ ũgeni na njĩra ya kũgenera mĩciĩ ya ciana gũkũngũĩra nao mwaka mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo ngetwo Wangare Maria wa Mũigana. A Kenya kuma icigo itiganĩte meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ makanitha-inĩ na nyũmba cia ikeno gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2022. Ũtukũ wa ira makanitha maingĩ mararĩ maihũru ona mbere ya thaa 3 gũkinya thaa 6 cia ũtukũ Nairobi baruti iratũrĩkio andũ makĩina na gũcokia ngatho. A Kenya makiuga meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kuona mwaka mũhetũku othe marĩ nyũmba magĩathĩkĩra watho wa curfew. Jenga wa Wabui ena ũhoro makĩria. Nĩ mũhatĩkano wa ngari Thika Road a Kenya makĩhĩka gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma mwaka mwerũ, arĩa marathiaga kanitha makĩhĩka igongona rĩtanambĩrĩria, na arĩa marathiaga mĩkawa-inĩ makĩigua ta maikarĩire mĩcumarĩ nĩguo mekinyie na ihenya ndumo na ikeno cia thigũkũ ya mwaka mwerũ itanambĩrĩria. Amwe manyotori mareharĩirie o wega makanitha-inĩ mamwe mũciĩ mũnene wa Nairobi igĩkinya thaa 3.
uihuru nginyagia andu amwe magaikaraga na iteja kuma kanini na kanene. Tumakiria almost 3000 people mokire kesha tondu nwanya mwaka ucio ngi matigarugirie riu kaigua wega ndona andu ayo othe mokire atumia akuru athuri akuru kwina youth kwina anake kwina airetu ona ayo ngiorora ni ukuona andu matinathie ikeno-ini nyingi andu ingi umuthi ona ngira mathire kanitha ndu wa mwaka turaingira wa githurano kwenda kumera tiriri muno makiria Kristiano tuwe na padi tu ya mahoya to take our position na Kenya tuhoere bururi. Na thutha wa mathaa manini ma kigosho makanitha-ini na andu moirabu-ini, mathaa ndagika na sekondi iria iretereirwo na kumarehe guku othe irakinya. 3, 2, 1. Walk in blessing. Jumbogi imesema Happy New Year! Yes! Ithuĩ twĩrutanĩrie ta Kenya tuthie twike maundu maria tutahotete gwika hau kabere na tumeke na njira njega. Inyuĩ atongoria nĩ inyuĩ mũtũmaga tũhingĩrwo kanitha ĩndĩ ya mũrathiĩ mĩcemanio ĩno yanyu ona kwĩrĩtwo mũtige gwĩka mĩcemanio mĩingĩ. Ino njarĩria ahunjia matikaingĩre siasa-inĩ korwo no njũrio ahunjia nĩ maikare ũndũ-inĩ ũrĩa meteirwo nĩ Ngai. Nĩ thaa 10:37 thutha wa Kenya gũkũngũĩra na kũnyita ũgeni mwaka wa 2022, mwaka ũrĩa mena wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe wathi mwerũ mĩtũrĩre-inĩ yao oro ũndũ ũmwe na kũgacĩra marora makĩria harĩa maumĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Athuri a ndundu ya Gikuyu a kiama nĩ makomithitie ikundi iria ikoretwo igitambia kirira kia unduire na magongona mahituke ni mahinda. Maugite matirurira na ikundi iria ikoretwo igitambia kuruithia airetu. Moritie thirikari ndikae kunira maitho ikundi o ciothe iria irehotania na unduire gutafania ireohithania na unduire gutafania ciiko mugaro na watho. Maracemanite igongona-ini ria mahoya kaunti-ini ya Naikuru. Wangari Maria wa Muigana eno horo makiria. Makiaria marĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma kũhinga mwaka kaunti-inĩ ya Naikuru, athuri a ndundu ya kiama na a kanjũ ya Agĩkũyũ nĩ mamenereirie mũtugo wa kũruithia airĩtu na atumia ũrĩa wonekete ũgĩcoka kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩkoretwo gĩgĩtambio nĩ ikundi imwe iria ireyohithania na ũndũire. Tũtirĩ handũ tũthia kuga airĩtu mathi manyitwo makĩruithagio. Gũtirĩ handũ tuthiaga kuga we othio karehe thire wa coguo ucio no waganu we iguru muno no ni makenyitetwo na thirikari neregete maundu macio. Oho ni masakaite kuona andu ethi aingĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ makianangithia mĩtũrĩre yao njohi-inĩ kuria morĩtie thirikari ihitane na arugi na endia a njohi ici. Turakonde ciana tu mureke tucirehe closer harĩ ithuĩ tondu acio nĩguo rũrĩrĩ rwa rũciũ tumonie ona tumarute kuhoya na nikio ndakena ni kuigwa mwanake omwe ugwitwa jehia ni ugutuhingira mahoya tumonie kwi Ngai tumonie bata wa gutia aciari na gutia nginya thamaki aha. Igongona-inĩ rĩrĩ gavana wa Naikuru Kenyanjui nĩ amũrĩtwo ta mwaria wa andũ a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ arĩa maikaraga nja wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa orĩtie Agĩkũyũ magĩe na ũrũmwe nĩguo mehande wega ũteti-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Tondu mũndũ ũmwe harĩa angĩkinya tiho andũ aingĩ mangĩkinya kana tiguo mũngĩnyitana na mũngiuga he thengi mũkwenda kũgũra mũkũmĩgũra rũcinĩ no tondu riu mundu arenda kaundu gake wiki binafsi ri ona ko binafsi ucio niguo wariho miaka iyo aingi itwa na tutingire gukuruguru tondu ruguru gwokirwo ni andu magoka oigwa migunda erero andu manyitanaga aingi magoka na makago. Nake Steve Chege uria ni mutongoria wa ngwataniro ya arutwo a university a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ni orĩtie aruna ake andu ethi matigetikire kuhuthirwo ũru ni ateti guthoga thayo. Koguo ingĩmũria tukiruga mwaka mweru wathi kaunti yaku arĩa marathio Signishu arĩa maracoka Laikipia inyu mwena Ikuru arĩa marathio na Nyandarua na kũrĩa kũngĩ muthi muhunjie thayo na muhunjie wendani tondu tũngĩa kwendana ta rũrĩrĩ
tutingĩhota kũnyitana. Athuri aya nimeranĩire gukorwo mari muhari-inĩ wa mbere kuhunjia thayo mbere hindi na thutha wa ithurano ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Maafitha a borithi ni morotetwo kumana na uhuthiri wa githuri na njoragano mugaru na watho. Kuringana na gikundi kimwe gitari gia thirikari, andu 87 marakwirire moko-ini ma honge itiganite cia borithi mwaka ucio urathirire. Arume nio mari hatika-ini nene ya kugerwo ngoro ni borithi na maafitha angi a honge cia thirikari. Riu munene wa borithi oritio atacukirie ageri a ngero ino ikinya riao kiwatho. Harun Njoroge wa Maina ena riboti ino. Riboti ya gikundi kiria kirugamagirira kiurigiti na kiwatho andu aria matungio ngero ni honge cia thirikari kia IMLU yonanitie ati andu 87 nio maroragirwo ni maafitha a honge itiganite cia wathani bururi-ini mwaka-ini wa 2021. Andu 84 maraikio ngono o uguo kiundutho, andu 25 maranyamario ni maafitha a borithi na andu 2 maraga mari moko-ini ma maafitha a borithi. Yes, we support the multi-agency approach to security and safety, but that multi-agency approach must be without killer squads embedded within those operations, and must be with high levels of accountability and oversight to ensure that the operations are within the rule of law. Cieko cia andu kunyamario moko-ini ma maafitha a ugitiri na a urangiri cikiongerereka na cieko 62 ukiringithania na mwaka wa 2020 na gukinyiria riu andu 14 nio moragitwo ni maafitha a borithi magikinyaniria mawatho ma kuhurana na murimu wa COVID-19. The Inspector General must of necessity institute a special inquiry on all police stations jurisdictions, station and sub-county commanders where these violations happened, with a view of bringing all culprits to book and fixing the command loopholes that are leading to unnecessary and uncalled for violence against citizens. Ripoti ino ya IMLU yonanitie ati arume nio mari hatika-ini nene ya kunyamario ni maafitha a honge cia wathani, kuona arume 160 na arume 168 nio maranyamaririo na amwe kuragwo mwaka ucio ukiringithania na atumia 38 na hari arume 10, arume 8 mari hatika-ini ya kunyamario. We also call upon the Inspector General of Police to adopt a zero tolerance policy towards the spread of excessive, arbitrary and unnecessary use of force and firearms by his officers across the country. Ngero 156 ciratafanirio ni maafitha a borithi, ngero 3 igitafanio ni macibu na nini ao, ngero 5 igitafanio ni maafitha a kanjo, ngero 2 igitafanio ni arigitani na ngero 4 igitafanio ni arutani. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na riu tukomba twikirie oro hanini ndugathie kuraihu nitugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.